Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua nĩateterithĩtie mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩciamũkĩra gĩthomo, akiuga atĩ gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ kũingatwo cukuru nĩ kwaga mbeca kana nguo cia cukuru. Mambo ya JSS, mwalimu asifukuse mtoto ati mambo ya uniform na mambo ya dawati. Kama mzazi hana pesa ya uniform, asome na ile ya zamani mpaka ile ingine ipatikane. Na tumeambia walimu, rais amesema, na nirudie nikiwa hapa Trans Nzoia, wewe mwalimu ukifukuza mtoto wa JSS kabla afike nyumbani, wewe utakuwa umetangulia. Nĩguo kũgacĩrithia mũbango ũyũ, Gachagua nĩahete mũkana arutani anene na kũria ambunge mathũrime mũbango ũyũ. Na tunataka wabunge wale wa National Assembly watusaidie to monitor what these teachers are doing and tell us. Akĩaria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Gachagua nĩatũgĩrĩtie minista wa rũhonge rũrũ Susan Nakhumicha nĩ gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ wake na oho gũteterithia atĩ mathirĩ ma KEMSA no nginya. President William Ruto and I are very proud of Susan Nakhumicha as CS Health. Huyu mtoto wenu ni shupavu, and I can confirm from where I sit, mimi I chair the cabinet committees on behalf of the president. I'm in charge of implementation of cabinet decisions, and I want to say nikiwa hapa Trans Nzoia, mimi na rais tunajivunia huyu msichana mlitupatia atusaidie kazi. She is a very, very focused and a committed cabinet secretary. Oho Gachagua nĩ arĩtie ciĩgiĩ mbeca cia ũkũrũ, akiuga atĩ mbeca ici nĩ iheanĩtwo mahinda marĩa mabatie, nao akũrũ arĩa matarĩ andĩkithie nĩ mekwandĩkithia. Tuko na mambo ya wamama na wazee wale ya miaka 70. Tukiingia tulikuta iko deni ya miezi 16. Wote tumewalipa pesa yao. Tumekarabati maneno, tumepanga hata kukiwa na shida siku hizi wamama na wazee wanalipwa on time kabla ya tarehe 30. Rais aliamua kabla sisi tulipwe, wamama wetu na wazee wetu walipwe. Wale walikuwa wamefikisha miaka 70 hawakuwa wameandikishwa, tumeandikisha hawa. Ikifika mwezi ya 3 wataanza kupata ile marupurupu yao ya 2000 kila mwisho ya mwezi, wanunue dawa, wanunue chakula, wasukume maisha. Mwena-inĩ wa ũrĩmi, Gachagua orĩtie arĩmi a iria kwendia iria kambuni-inĩ njerũ ya KCC kuona thogora nĩ wambatĩrĩte nginyagia ciringi 50. Kuanzia the 1st of March mwaka huu itakuwa ni shilingi 50 kwa kila lita ya maziwa, na kwenda mbele tutajaribu kusukuma mpaka 60. So take advantage, take your milk to the new KCC at a good price ambaye imewekwa na serikali. Munini wa mutongoria wa bururi nĩatũgĩrĩtie rũhonge rwa ũgitĩri Trans Nzoia na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ na kwĩranĩra kũheana ngari kwĩ maabithaa a borithi. Ekwaragia arĩ igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa St Andrews Kagwa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũrĩa ekumagarĩtio nĩ Speaker Moses Wetangula na atongoria kuma mwena ũcio. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Derrick Gathũmbĩ.